Injili ya Johana 17 mũhari nĩ wa 3. Nĩ ngũthoma. Naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũrĩa ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, na nĩwe Jesu Kristo. Atĩ naguo muoyo wa tene na tene nĩ atĩrĩ, nĩ makũmenye we Ngai ũmwe wa ma, na mamenye ũrĩa warekirie, arĩwe Jesu Kristo. Koguo Jesu aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tuone muoyo wa tene na tene rĩ, tũbatiĩ gũkorwo na maũndũ merĩ: kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya mũrekia wake arĩwe Jesu Kristo. Koguo mũndũ ũtoĩ Ngai ũcio ndangĩona muoyo, na mũndũ ũtoĩ Jesu ũcio ndarĩ na muoyo wa tene na tene. Maũndũ macio merĩ mabatiĩ kumana thutha ikinya gwa ikinya: kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya mũrekia wake arĩwe Jesu Kristo. Reke tũthomerwo ibuku rĩngĩ, na tũgũthoma thĩinĩ wa Mathayo 4:1 nginya 4 tũigue ningĩ hau naho hegũtwĩra atĩa. Mathayo 4 wambĩrĩrie 1 wĩikũrũke ũguo. Tũkwanjie 1 tũikũrũke. Rauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani, nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ mũthenya ona ũtukũ. Thutha ũcio akĩigua ahũtiĩ, na akĩmũgerania akĩmũkora, akĩmwĩra atĩrĩ, angorwo we wĩ mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai, no kiugo kĩmwe kiumaga kanua-inĩ ka Ngai. Ndũgamĩra hau. Haha naho Jesu nĩ atũtarĩria ningĩ, atwĩra atĩ rĩrĩa arĩ werũ-inĩ ehingĩte kũrĩa na kũnyua, agĩkorwo nĩ mũcukani arĩwe Saitani kana nyamũ ya thĩ, akĩmwĩra, Rabi, angĩkorwo nĩwe umĩte kũrĩ Ngai rĩ, ĩra mũgate ũyũ ũtuĩke irio, ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate. Tondũ Saitani nĩ amenyaga biũ Jesu nĩ mũhũtu. No Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, to mũgate ũtũragia mũndũ muoyo, no nĩ kiugo o gĩothe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai, kĩu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo tũkonio kiugo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai, kĩu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Na Jesu Johana nĩ akugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũmenya Ngai ũmwe wa ma na kũmenya ũrĩa arekirie. Rĩu rĩ, haha kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai rĩ, nĩho kũmenya Ngai. Na rĩrĩ, twahenirio tũkĩrwo Bible atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai, no kiugo Bible nĩ kuga mabuku maingĩ me hamwe. Rĩu rĩ, tũtikĩreke tuone kiugo kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai rĩ nĩ kĩrĩkũ. Thomera Ndari 12 mũhari wa 6 nginya 8. Ndari 12 mũhari wa 6 ikũrũkie nginya 8 tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩkũ. Agĩkĩmera atĩrĩ, rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu rĩ, niĩ Jehova niĩ mwene nĩ niĩ ngemenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. No rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ũcio rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndĩmwaragĩria na thimo, na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiria mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa. Rũgamĩra hau. Haha naho nĩ twaigua atĩ haha nĩ hĩndĩ ĩrĩa Musa na Harũni na Miriamu marĩ hekarũ-inĩ, na Miriamu na Harũni makĩambia gũteta nĩ ũndũ wa Musa, makiuga nĩ ahikĩtie mũrũrĩrĩ. No Ngai agĩikũrũka gĩtugĩ-inĩ kĩa itu-inĩ
akimeta hakuhe nake akimera atiriri muguteta atia ni undu wa ndungata yakwa Musa nie ri gatagati kanyu hangikorwo hena munabii ri ndimwaragiria na iroto na cioneki na muririkane munabii angiaririo na kiroto ri ona ungikorwo muriganitie nake uriri-ini ndungiigua no okiriria kwire ndarota na no akuhenie no agatariria akauga atiriri no Musa ndungata yakwa njaragia nake kiugo gwa kiugo tukionana gothiũ guothiũ mohoro matauku tugicokanagiria koguo Ngai ri akiariria Musa ri Musa ni angiamuririe ciuria ni angiamukararirie na mwire hindi gwika ũũ tondu maragia magicokanagiria na riu ri ni tukwiritwo atiriri ni Jesu ati no kiugo kiria kiumite kanua-ini ka Ngai kingituria mundu muoyo na riu haha ri tungienda kumenya Ngai umwe ri wa mari ni no tucokire he Musa kuona Musa niwe marugamanaga nake Musa niwe ungitutariria Ngai atari ũũ Ngai atari ũna na Musa andikaga ũhoro wa watho ni mukiũĩ ũguo na riu ri mundu wa kuga watho ni wathirire ri arenda gutuonia Ngai uria wa ma ni athirire kana Jesu onake ndatũraga tondu twiragwo Jesu ni mũrũ wa Ngai kana Jesu ni kiugo kia Ngai riu mundu wa gutwira watho ni wathirire ri arenda gutuonithia ati ona Ngai ndatũraga reke tuthomerwo ibuku ringi ri thiini wa Johana 6 muhari wa 53 na 54 tuigue naho hau he gututariria tuigue muoyo wa tene na tene tungiwona atia ni turathie tukiguaga o ibuku riratwira tubatie gwika maundu meri tumenye Ngai umwe wa ma na tumenye murekio wake ari we Jesu Kristo reke tuigue Johana igutwira atia nayo